Gukirite kieha itũra-inĩ ria Nguku mwena wa Kigumo Murang'a thutha wa anake eri a nyina ũmwe hamwe na mutumia wa mwanake ũmwe uria urari muritu gukua kurumirira mutino wa barabara. Aya atatu makuire thutha wa nduthi iria megukuanite nayo kuringwo ni ngari mwena wa Karati riria mekumite mucii gucerera mamu wao. Akenya mwena wa comment section makorirwo makiheana pole kwi family ino. Hena Ruth Jena Kagui Ngai Mwathani nitwaregana na premature death in our youths. Hena Mwash Kauma Kagui Ngai nitwaguthaitha ukorwo ni tukoretwo tukurakaritie ukorwo gituohera. Hena George Wangu akawa na hawa watu wa ngumi mbili noted the same with student who had similar accident Mango this week. Hena Monica W Mwai akawa Mwathani niturire muno tuiguire tha oi Mwathani niturire muno koro ogituigira tha gukuru kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngikuya na gitio kinene ukorwo gi subscribe thini wa YouTube channel ino.